Tũrorete nuthu mwaka kuma rĩrĩa karumbeta ka wĩhũge kahuhirwo rĩrĩa mũtuthũko wa mũrimũ wa coronavirus wambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa China na kũnyaga mabũrũri-inĩ mangĩ ma thĩ, ũkĩrika gĩtarũ kĩa Afrika na mĩtũkĩ na gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 13 mweri wa ĩtatũ ũkĩringaringa mũrango na rĩu wĩhandĩte gũkũ na ithuĩ na ndũgũthiaga na ihenya watĩra. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO rugĩte nĩ mũtino kũratha rĩrĩa ndwari ĩno ĩkeherera mũingĩ nĩ amu gũkinyagia rĩu gũtirĩ ũthuthuria ona ũmwe wa njanjo ũkinyanĩire na gũtuĩka atĩ no ũhonie mũrimũ ũyũ, na kũngĩtuĩka no kumĩre njanjo ĩrĩ na hinya ũyũ, kũrĩ na wĩra mũingĩ ũgũbatarania kũrutwo kũngĩgatuĩka nĩ ĩgũkinyĩra mũingĩ. This virus may become just another endemic virus in our communities, and this virus may never go away. HIV has not gone away, but we've come to terms with the virus and we have found the therapies and we've found the prevention methods, and people don't feel as scared as they did before, and we're offering life to people with HIV. Komesha corona eh. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mabũrũri kwanjia kwĩmenyeria gũikarania na mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkũhotekeka na njĩra ya gũthingatithia ikĩro cia ũtheru na kũrũmĩrĩra ũtarani, matagũkorwo na rĩciria atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira ũmũthĩ, rũciũ ona kana ũke. I think this is what we all fear, is a vicious cycle of public health disaster followed by economic disaster, followed by public health disaster, followed by economic disaster. There is some magical thinking going on that lockdowns work perfectly and that unlocking lockdowns will go great. Both are fraught with dangers. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩgĩte kwarĩra mĩtaratara ĩgiĩ mĩrĩrĩre igĩrĩ-inĩ rĩa kwambatĩria hinya wa mwĩrĩ harĩ kũhũrana na ndwari ĩno, na kuona ndwari ĩno ndĩrĩ ĩrona kĩhonia, rĩciria rĩa kĩmĩrĩrĩre nĩ rĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ kuongerera mwĩrĩ hinya kũhũrana na vairasi cia mũrimũ ũyũ. Ugi wa WHO ũkĩte rĩrĩ mabũrũri mamwe mambĩtie kũregeria mawatho ma kũrigĩrĩria COVID-19 ta gũcokereria kwa wonjoria, kũriũkia ũtonga wa mabũrũri, kũhingũra mĩhaka, kũregeria watho wa kwaga kuma nja na gũcokereria kwa mathomo kũmwe, no mothe maya marahanĩka na njĩra ya ũbacĩrĩru mũnene kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ. There's a long, long way to go before there's going to be any bells unrung in this response. So I think we need to be clear about that. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ma hinahi thĩinĩ wa WHO rugĩte mũrimũ ũyũ waya gũtuĩka ta mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ yonerwo kĩhonia kwa mĩaka mĩingĩ ta wa HIV and AIDS oro hamwe na gĩthũkũ. At the moment, we obviously consider the risks to still be high at all national, all regional and at global level. Thĩ rĩu ĩrorete kũringa andũ 300,000 arĩa makuĩte kumana na COVID-19, rĩrĩa angĩ mirioni 4.3 manyitĩtwo nĩ ndwari ĩno, ũthuthuria wa magerio 100 ma gwetha njanjo ya kũhonia mũrimũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. It is important that we're realistic, and I don't think anyone can predict when or if this disease will disappear. We do have one great hope. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.